ndakũnyita ũgeni ũtwĩroreri thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ithaa rĩa kagũre rĩna sections nyingĩ nayo mũthĩ nĩrĩa tũragia mũndũ kwa nini yako single or singled, yani mũndũ agagĩtwĩra gwathirĩte kana gwathire atĩ na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno ikwĩra atĩ kwĩna mũgeni wa bata nĩnjũĩ nĩũkũmũthikĩrĩria na rũgano rwake ũrũigua ũigua atĩ andũ manathira maũndũ maingĩ na magatuĩka agũtũria. O rĩngĩ ndingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho sponsors a tabarĩra ĩno na nĩyo Spencer Limited na nĩyo matũthondekagĩra irio cia nguvu, irio cia dairy meal iria ĩtũmaga ng'ombe yaku yarie gagwĩta wewe yakwa yanjĩkaga kagũre. Wow. So thanks so much. Karibu sana. Nĩithie mũtwĩroreri nĩire wenu ũtwĩre kwa nini na singled. Mwĩroreri wakwa ndacokeria tabarĩra ĩno ngatho nĩ ũndũ wa kũni-invite. Ona mwĩroreri wakwa ndĩragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kuoya ihinda rĩaku gũthikĩrĩria. Niĩ ũrona haha ndarĩ mũhiku na ndĩna twana no ũrĩa gwathire nĩ gwathire na tũgĩtigana na mũthuri na ngĩtigĩrwo twana. Okay, no hote gũtwĩra okay gwathire atĩa? Okay, ilianza ama yani life hiyo how was it? My life was good. Ndingiuga mũtũrĩre wakwa warĩ mũru tondũ ndũngĩkinya kũgĩra mũndũ ciana ithatũ e mũru. Aca. Ndũngĩtĩkĩra. Reke njuge no ngoma o ĩrĩa ũtangĩmenya nĩ ngoma ĩhana atĩa. Tondũ kagore niĩ na mũthuri wakwa nĩ twaikaraga wega na andũ magatwĩriragĩria. Na magakenio nĩ maica maitũ biũ. No after twaikara wega ta mĩaka 2-3 wakana ũgakora nĩ twahĩtania. Na twahĩtania seriously venye hata napigia brother wangu simu anipigie. Ngagĩra nginya ciana cukuru. Ngahenia mwarimũ gwitũ kwĩna mathiko, ngoruta mwana kĩrathi. Ngeta brother yakwa ngapaki indo ciakwa ciothe ngathiĩ na rĩmwe nginya ngatiga ndendi indo cia nyũmba. Nĩ mũkũrũa. Asa ona ndarĩ kuo we ona ndoĩ. Asa nĩ kuo gũka hwaĩ-inĩ akore Joyce ndarĩ kuo nĩ athire na kuua ciana na agĩra nginya ũrĩa wĩ cukuru na twainũka. Na rĩu kĩũndũ gĩkĩ gĩgũtũma uge atĩ nĩ waka kĩũndũ ta kiuga atĩ nĩ waku indo nĩ wendia indo nĩ kĩũndũ yani kĩrĩa twahĩtanagĩria nake mũno nĩ njohi. Mwanyita athiaga na ngari cia bara. Koguo nĩ gwakinyaga handũ mahinga wĩra handũ ainũke rĩ agoka anyuĩte njohi company ĩrĩa mathiaga nayo na after all ũramwĩra nginya gũtirĩ ta kĩndũ ciana ingĩrĩa rĩ ũkona gĩa kũrĩa gũtirĩ no nĩ mũnyũ. Ngakinya handũ ngamũria atĩrĩrĩ wewe mbeca cia kũnyua ũrutaga kũ? No ndĩngĩgwĩte cia mũtu ndũngĩona. Mwanyita rĩu ngakinya handũ ngona ai mathĩna maya ndĩragerera nĩ maingĩhire mũno ngona atĩrĩ getha nake aturũka ngwĩka atĩa? Nguma thiĩ. Kauma ũgathiĩ ngainũka gwitũ ngacenjia ciana cukuru magambĩrĩria gũthiĩ cukuru. After like 1 year to 2 years ũgakora rĩu nĩ ndacoka rĩngĩ. Nĩ ũgũikara period ta ĩyo? Nĩ ngũikara tayo. Ũgakora nĩ ndacoka no ndicoka na ciana ngetha wĩra na ndigũcokete gwake ndathiĩ ndetha wĩra na ngona wĩra. Ndona wĩra harakati-inĩ cia wĩra-inĩ ũgakora nĩ twacokano no ciana i mũciĩ. Tũgaikara twaikarire ũguo tuonake ciana i mũciĩ. Kĩrĩa gĩatũmire ngĩre ciana mũciĩ my dad akĩrwara. My dad arwara rĩ agĩkoma thibitarĩ Nazareth. Akoma Nazareth rĩ mam nowe wambiaga kũmũikaria mena sister yakwa. Mami akĩnjĩra rĩu ũrĩa ngwĩka nĩ twana twakwa ngũgĩra tondũ tũtingĩtiga twika mũciĩ na nĩ tũnini tũtingĩhota kwĩrugĩra. Ngĩoya ngari no rĩu hĩndĩ ĩyo mũcokanĩtwo na mũkambĩrĩria gũikarania. Ona tũtikaranĩtie no nĩ twaragia. Rĩu tũgũcokanĩrwo haha ndagĩra ciana. Ngagĩra twana twakwa tũgĩcoka kũrĩa twaikaraga o nyũmba ĩyo. Aca tũtiacokire nyũmba ĩyo nĩ twathamĩire ĩngĩ nene tondũ rĩu nona duration ya ciana nĩ ikũrire nĩ inenehire. Tũgĩthama harĩa twarĩ tũgĩkombora nyũmba handũ hangĩ
tugicoka no ciana ngiciethera cukuru wario hau hakuhi wetagwo bridge na ngimatwara na maisha ikaanza hapo na tukaendelea. Tugikara ngomagiriri mathina riu wathi kwiyarata ugakora maundu maria maragerera no ta muragerera. Muthenya umwe ngeinuka mucii ngira mamu atiriri mamu na ndatura njururaga gutiga muthuri uyu hatire na faida wiho. Ngira mamu gwika uguo unjethere 10,000 njethe undu ndirikaga hindi iria ukatari kindu ciana ingiria ingeva mami ndajokeire mamangu alirudi akanipatia 10,000. Mami ahe 10,000 ndathire Nairobi Dubois ngigura earrings, chains, hizo vitu za kujirembesha. Ngiambia gutwaragira riu atumia aratakwa ndathiaga Mwea ngenderia atumia mucere. Ugakoraga at the end of the day ndirathondeka faida nginya wa 3,000-4,000 uguo ngaseva mbeca. Hindi iria aremererwo ni ta kuriha cukuru ngamuteithia kuriha. Hindi iria aremererwo ndingi gutire kindu kingirukira cia ngebanga tugithii uguo. Haya de Mwea ngitiro wira Embu nikapata job ingine nikaitiwa Smep Bank ndaandikitwo kuu ndita kiria customer care. Ni mimi nilikuwa natumwa na manager, natumwa na wafanyikazi huko, nilikuwa huko nikakaa ngigia nda ya kana gaka gakwa kanini. Ndagia nda ya kana riu ni tucokanirwo ngigia nda ya kana. Ndageria kuruta wira ukirema ndiahotaga kuruta wira ni ndeo ilinisumbua sana na ngikinya handu nginya ngirisaini wira ngarisaini wira ngicoka nyumba. Ndacoka nyumba ri ngiambire riu guikaraga nyumba ngirere nda ya kana riu tondu gutiri undu ndingihota ndirahota guikara na kuuja. Haya ngikara ngirera kana ngirera nginya ngikinya kugia kana. O tukigianaga weo iria riu ukarigwo gutitika ciana una ndawa inuke ugakinya handu riu ukomereria mathina ukomereria mathina. Ngirera mwana ngikinya handu ngigia mwana ndage mwana ngikara nyumba miaka igana 3. Ndaikara nyumba miaka 3 utari ndio ndo ukirera kana ngirera kana kau gwe kahua twari tugairwo ni my dad. Haya baba tugaira kahua wewe kuria ni riu kuria ni njiarito. Haya he sister yakwa aikaraga Embu anjirite atirire ndingikona nyumba ya gas nyumba ya ni njega thiminde iguru ungiiga wira wa gas ri ndimwire. Haya o hau hari next ri riu ndendaga ndimwire getha nyandike nyone ha gutindaga namwa ona ndiari na vision ati no njige ituike yakwa. Ndendaga thie ndimwire ni ndona nduka anyandike ndindage na mwana handu ha gutinda nyumba. Ngimuhurira thimu ngimwira nyumba ira wanjirite gwethere ini ndironire na ina slab iguru. Ndana ni igno ni okire na tukiona nyumba na tugikuruka kwa mwene nyumba. Tuikurukite aturiria atiriri ina ngurie Joyce ugutura we ngombo nginyari ngimuria niki akinjira nduke yo kai utangimioya tuike yaku ugie kindu giaku. Hai riu ngiona ina ni wega no ndeka mathabu makwa ngari gwatiriri nyumba eno ngari hagatia ndire stoko ndire ndui ndiri atekana atia. Akinjira asa kahua na tondu ni karaumire na mbeca nyingi ri apori he nyumba ya kwendia ndukwa. Hai ngimuri ndingire ha nyumba atia na ndire kindu gya kwendia. Akinjira asa thiu rute mbeca icio utwarira mwene nyumba umuthi. Hai ngithi thegi ngiruta mbeca ngitwarira mwene nyumba. Ndatwarira mwene nyumba sister yakwa akinjira atiriri ndugwikara aheire mitungi 10 na grill 5 na table gas 3. Akinjira katiriri thiu ambiriri na icio igithira maundu ni megukora mega ai mebanga. Riu njikarite o hau uria riu uthiaga ukendia kabaita kara ndacokaniriirie ri ngiona ni ndona 5,000 ngithie Kutus. Ndathi Kutus ngigura irai na thaburia yani we ngigura tuindo we twa mari shop we ngiigo hauza ngithondekithia kametha ngiiga. Ndaiga ngiona customer ni maroko gakora ndendia kirai ndendia ndo
ndendia tuciko ai ngiona sa wira uyu ni ureka ja ni uroka ngihurira mami thimu ngimwira mamu wira ndiraigire ndirona torapi baba moja yake njira tiriri na tondu wina kahua ri thie Bingwa wone kana no uheo karu ngithie Bingwa ngiheo mafomu ngiro njethe mundu ena chairs cia kahua anjainire kiki riu ndathi baba akigurira thimu hwaini akinjuria atiriri na wathie Bingwa ri wirirwo atia ngimwira manjirire ABCD akinjira na kayo kwendaga mbia cigana ngimwira ona ndikiendire kwamba kuoya mbeca nyingi tondu wira ni mwaru ona korwo no maheire 20 no ndithie kibata akinjira tigana icio rucio wihariria o okay ainuka aheire 20 kai ngicoka kuu riu njikaraga ndacoka ngithie riu hindi ota urathi umenyanite na andu he mutumia ura watumire nyende wira uyu wa mari aigite nduka Kimoyas ngimuhurira thimu ngimwira nyina ng'ania ndironire tubeca indu gioke undware kuria uguraga ke indo niwe wanyonirie nduka riu iria nguraga njega riu kai agiuka okay ndari riu na 20,000 by that time indu itiari goro tondu takiraini wakoraga ni uroya na 60 bob ugakora ndota icio ni uroya na 80 stock igukorera yari nene ya 20 haya agiuka ndanyunuhire very early in the morning kwanza ni alinipuzia kwa nyumba agiuka akinjira ni akinya ngihariria ngitwara kana gaka kanini bebekia tondu no andu hota guthi gutogora na mwana tukiuma tuthi kutus ngigura indo riu nyumba ndikirihite mwaka ndire na stress cia kuriha nyumba riu wira ni nduka ni kuruta kuruta haya ngiambiriria gusaveaga ngiamba ngigura mikondoro etatu ingiona mikondoro ni irathi ugakora kanyamu kamwe customer okagura kau ungioka gutiri na ngai akandeithia ngona okorwo ni tatumia ni maroka mundu agetikira gugutikira mbeca nducio ni akawira mattress niwe kwi andu ega anakuachia pesa ukamwandikira receipt akagira ta rucio na menya riu ne nguhura thimu kwa mikondoro joe faida wakwa thimuhe mukondoro wake ngai akendeithia uguo ngithio uguo tukiiguana na kuria ndaguraga indo kiruguya handu hetagwo ha safari makiambia kundigagira nginya na thiri haya rita ria mbere confidence nani haya rita ria mbere mari mandigire mikondoro ya 28 ngai ni ndwire kago ndonire kai na maido tondu mikondoro yo ngirikia kumiendia within 3 days ndari muriki gwikirira mundu ucio mbeca ciake haya riu haria riu ndoneire ngai muno riu ni kuheo tenda ukaheago tenda ya mattress ugakora ta riu kwina andu marenda guthi kuona tatu na children's home ugakora mundu ucio ni akuhe tenda agakwira arenda mikondoro 30 na wholesale riu ndo wholesale ndungimwenderia exactly no nginya ugeri kwiyethera kindu riu hau niho ndambiririe gukirira ngiambiririe kuongerera nduka indo riu ngithii uguo riu nginya nduka yakwa igituika famous na ikimenyeka na ngiambia kwendagia haya niĩ riu ndiro wira-ini wakwa muthuri ni ona ndastabilize akona ni tadambia kiwika atia ni ona ndungierewa tondu githigithigi kiaumirire ringi o uguo no ndu taramenya ugakoraga arathi akiamba gitigana na matatu akiandikwo marori-ini ugakoraga arathi akanina nginya thuku ta 4 atariinuka no ni moraria ni turaria no wamwira agutumire ta mbeca cia safari ndari no nyita hai tugithii uguo ai ngiona riu nginya mwene nyumba ni arambia kunegena nyumba ni iracererwo ni kuriha ugakoraga kinya mweri ta 20 ni irakinya nyumba ndiri yariho hai ngamuria mbona hivi ukonaga aratu ndari na uru no maundu maria areka hai matirokania hai uru no kwiyumiria riu muthenya umwe ndi hau nduka-ini ngihurirwo thimu ni ya friend akinjira atiriri anjitaga Joy uko wapi ngimwira mimi niko hapa kwa duka akinjira kwina tuboco ndiragethire riu ria njiri kwina tuboco ndiragethire na ni ngwenda gugirire twa
twana ngiuga tondu gutire mbici ndacokirie murango ngiuma ngikatia ngithii ndathie ri ndika ni kwa muthuri agiukiria agikora ndiriho oka akinjuria atiriri hwaini ucio ni ndathire na ngigira ngiuka na ngihingura nduka akanjuriria atiriri atiokire na kihituka akora ndi muhingu nduka nyuma ku ngimwira aca nyuma kwa mutumia murata wakwa igwikindu ekunjiteire akinjuria atiri kiugo gweteiro kiatha toguo tige wahinga wira ogire ni ndu ngimwira aca ona ni boss ekunjirite nge ndetoru ciambiria hau ati angona ni ndirahinga wira ngathie angangeka atia ati angona nguo ndiragura ndaramenya irauma ku nona imaundu ikiambia gupile anga ni ndireka ngimuria akiambia nginya kuhurira my dad thimu akamwira riu Joyce ri wira wake athukuma no kuguraga nguo angona ni arahinga wira agathie ona ndiramenya arathiko nona riu kisirani gikiambia riu kisirani ndarora mundu uyu ingiona hapa kwina kaundu no gegwikatia no gekumira ngikira tondakwira riu ndina guoya uria wa gucenjia na cukuru ringi kuinuka ndainukire neiba makimenyera riu kinya ugakinya handu ukenyitia ngiuga ndikuinuka na tondu Ngai ni arahe customer ri reke thukume wainukite maita maigana uguo kai wa ndi muinukangu reke njuge ndi muinuku we ndi muinuku tondu ndiagite kuinuka maita makinya ta mana hai ngiona atiriri ona andu ni mekurigo niki ngiuga ndikuinuka ngiuga reke ndinyitio nduka-ini thukume mwaka ugithira riu wambiririe thigithigi icio ri niho mwaka wathira mwaka wathira cia nyumba ndiari mbia cia kuriha nyumba ngimurire we tondu ndire mbia cia kuriha nyumba iguguthia atia nyumba ndarihaga 48 tondu ndarihaga 4000 per month kwanza muthuri ucio aukaga kiroko atashinda amekaa hapo lazima umpatie pesa yake nie ngimwira riu mwaka ni wagithira na ndire pesa cia kuriha nyumba tugwika atia nie riu ndingiriha no ndigiro nditari stock tugwika atia akinjira nake ndaramenya tondu we ndebangite ndari mbeca kigia stress riu ngihana nyingi riu ta ndarwara ngikira ora riu mwaragia na arata tugishare na mutumia murata akinjira uria ngwika ndingiamba njoe 45 kwa watu wengine wanakopeshananga pesa wanaitwa premium akinjitira mwili tucio agiuka okay ona biashara yakwa tondu ndari na license ri ndanajokeria anjuririe kana ndina guarantors ngimwira ndina guarantors mutumia ucio wari anjiteire muno we wanjainire riu na muthuri wakwa nake tondu ndangikuhe mbeca utari musainire ni muthuri na guarantor akinjainira makinya approvera 45 mani approvera 45 ri mizo pesa hata sikuguza ndongereire 3000 ngiciikira bahasa ngitora kwa mwene nyumba akinyandikira agreement ya mwaka wa keri nina ngiambiririe guthiaga na mbere na wira wakwa tondu ndekaga mathabu ngona 28 ndarihaga 2800 every week ndarihaga every Monday riu igikinya handu mabesa ici indengeririe indengeririe ngamuragia we wi mandu nyongerere imuthe akindehithia ndirikanaga ni andehithirie wiki ya mbere ya keri ya gatatu tondu ciari for they were for 6 good weeks ndarihaga na 6 weeks ukoro ndirahitia tukiriha wiki ya mbere ya keri na ya gatatu yakanai ngimwitia mbeca kiroko akinjira atiriri nie guka ngihurira thimu no mutumia ora murata akinjira ndiragethire mucere ngirira twana mucere ningicokia nduka yakwa ndacokia nduka murango ngithi ndari na mutino uguo ndathia agiuka agikora ndiriho akinjuria atiriri ndagurira
ni ahuragira ngamwira kuri andi akanjuria kiu ugira gatamba toguo gatiga wahinga nduka-ini ndwi kimwira tariu ni irio ngugura kana ni premium nguriha kana ni ndetiro mucere thire wikire iratu-ini ciakwa nitafanya nini na hii wiki haujanipea pesa za kulipa premium kakiambiriri guthogothania kungoroga ngoroga muno utuku ucio ngiuma nyumba kindu thinasara ngithio kwa mutumia uyu murabara ngimwira ithe wa ng'ania ni aranegenera muno ni kuhinga nduka ngoka na ndiramenya ni ndu ina thina na kinjira mbomukirire Joy no korwe na stress tondu muthuri ungi mwitia mbeca muno atari ni emenaga no korwe na kiundu giki gia stress ngimurire we menai na ni ndimene tugwika atia tuguteithania atia kinjira we Joy we thiwe nyitie no mukirire nyitia na ngimukirira na ngeikara riu hara ndokire riu yani uri weko maundu ni mundu ukamumena undu utakamwenda riu kire gatumire ndakare piu ngithie mbugira indo ngimuhurira thimu kiroko ngimwira atiriri ndina mbeca cia kugura indo ino tutire na mbeca cia gukuithia akinjira ni uranjirire ati ni akundumira mbeca cia gukuithia no thina mwana ndigathie nyingi nonyita thina mwana ngimuria atiriri mwana nguthi nake Embu nguhota atia kugura indo na mwana akinjira ndugathi na kirago mutigire Newton uthi na Embu kaire turuka kwa riu karaka ga second born ndigathi na ka last born thina ga second born ngimuria niki akinjira atiriri nini ndakwira riu tondu ndariona kiguoya giki ni undu ndire mbia cia kuriha roni ndire murihire nyumba ngiathika ngithina mwana twathi na mwana ndakinya Embu ni handu turekaga maguru getho thi nduka itagwo Kasturi ya kugura indo ngitreka maguru tukiingira nduka hakona gati gakoragwo haha murango-ini ngikera gaikare thi getha hote guthiururuka thikate guthura indo ndui no nginya urore new iria ciukite new arrival tondu ndungigura ukira ikiria wagurite ni mwana ngimwire karende hau tarathi ngikora indo akihurira thimu akinjuria ni uthire ngimwira iyo na ndi Embu ni indo ndirago ni uranjirire tahe mwana njarie nake ugu ni gwanjirire ngimuhe mwana makiarie nake narikia kwaria ngiuma hau nja na maruru ngimuria atiriri kayo nguaga atia uranjira he mwana thimu mwarie nake ni undu wa ndu akirenga thimu arenga thimu ngitigana nake ndatigana nake ngimukirira ngiambia gupaela maundu maria ananjika maundu ma ananjika riu uria mundu riu acokagia meciria thutha ana ndumira mutumia akauga ngade muyu muthuri wake akanjitira andu ma nyumba 10 yani ngiambiru kurikoro maundu maria anjikite ngimukirira aketa mutumia auge ekite kwathiite atiriri haya ni ndi muthaki wa mithako ya ngerekano kwi hindi ndikanyoririkanaga gwike triple stations ciothe ciare hinge kwi movie twathakite yokite gwa Kameme haya yoka gwa Kameme o uria ungicemani na murata akira murata wake atiri uyu madam ni wa murori na ni athakaga mithako no umone TV akinjira atiriri ndigimona TV ni riku ngimna ndigĩkwĩra specific no nyambire kumenya ĩrĩeguka akinjira atiriri ugwika atiriri ngukuhe namba yakwa hindi ĩrĩa ũgatua gũka ukahurira ngimwĩra ni sawa nina ngĩoya namba na niĩ ona ngĩmĩandĩka nao na ngĩriganĩrwo tondu nĩ tũikarire mũno tũngĩgathaka movie ĩngĩokaga rĩ yarĩ njikaru like 8 months niĩ ona ĩgĩũka ona ndianamuhũrĩra thimũ tondu ona ndiaririkanaga
yeye ndiye alinipigia simu na hurira thimu akinjira atirire nĩndĩrakuonire kwanza alikuwa mũndũ akĩnjĩra nĩndakuonire anga kĩkĩ ũguo na ndeto igĩthira na tũgĩikara rĩu December kwarĩ kĩndũ December-inĩ agĩũka gwakwa nduka-inĩ akĩnjĩra ndĩmwenderie mattress rĩu mũndũ mũrũme ũcio niĩ na ngĩmwenderia mattress na akabeba na akaenda akua mũtumia wake akĩhũrĩra Mwangi thimũ akĩmwĩra ndĩrona mũtumia waku itamena affairs na mũthuriga nĩona Mwangi amwĩrire na kinya ndoi atĩ ona tũtũrĩte tũrũĩire namba yake nake rĩu mũtũire mũrũire namba ya mũthuri ũyũ nake na ona ndimĩrĩ mũtumia ũyũ akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Mwangi ethe andũ a nyũmba 10 amere moke manganie itherũ rĩa mũthuri wake ni na mũndũ wa nyũmba 10 agĩũka nyũmba mai akĩnjĩta anjĩtaga nyina wa Newton akĩnjĩta hau nja kĩrigo mũthuri wa nyũmba 10 oka kaĩ kwĩna ũru akĩnjĩra nĩkue mũtũme kĩa ngĩmũritana kĩa andũ akĩnjĩra mandarakarire ndoire thimũ ngĩhũrĩra baba ngĩmwĩra baba teka wega mwĩharĩri mũke mũrũrie ni ndĩrero ndĩmũiyu mũthuri we na niona ndimũĩ baba akĩnjĩra tũtigũka no nĩtũgũtũma sister yakwa agĩtũma sister ĩngĩ yakwa ĩkoragwo Embu agĩũka oka rĩu tũgĩikara thĩ kwaria na sister yakwa mũtumia wa mũthuri ũcio na mũthuri wakwa na mũthuri wa nyũmba 10 tũgĩikara thĩ kwaria tũikara thĩ kwaria sister yakwa akiuga atĩrĩrĩ na tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ evidence rĩ okorwo nĩ maragia rĩ mimi nitatumia pesa yangu thi Nairobi nitoreshe conversation zao zote na namba sister yakwa etia namba ya mũthuri ũcio ekĩra thimũ-inĩ yakwa na ndiani yorĩte na thimũ ĩngĩ yakwa yarĩ yũrĩte wanyita rĩu kĩrĩa gĩatũmire ngoro yakwa ĩiname na mene mũthuri ũcio wakwa piũ na nginya ũmũthĩ ndimwendete ona ndĩngĩcemania nake ngoro yakwa ndĩmwendete andiga kũu kwa mũtumia ũcio nĩtatũkĩte kũnduĩria kana nĩkuo ndĩ athire nyũmba akĩruta mattress yaku yanyuire mũkomagĩra aca twarĩ na extra ĩngĩ yarĩ hau metha meko iciko na thani na thaburia na agĩthiĩ athiĩ ni ndiamenyire kũrĩa athiĩ ndoka ngĩũria kama first born ngĩmũria atĩrĩrĩ tondũ nĩko ndakorire kũu nyũmba makoretwo mauma cuguru kwani mattress ilienda wapi na gas akaniambia hata yeye hajui amekuta haiko hai niwe ngoro yakwa ona ndianeciria ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmũrie ndahũrĩire mũtumia ũyũ nyuma gwake ngĩmwĩra ni ndakora kuna indo cia nyũmba gũtarĩ na nyũmba yuma hinge tondũ na mwana nĩ wehingũrĩra uma cukuru hai akĩnjũria atĩrĩrĩ ingĩkorwo ithire kũ akĩnjũria atĩrĩrĩ Mwangi no acire kuua ngĩmwĩra nĩndio nĩndiũĩ niĩ ngĩcoka nduka-inĩ niĩ ndianamũhũrĩra niĩ ndiamũhũrĩire ngĩcoka nduka-inĩ ndacoka nduka-inĩ ngĩyũria ciũria mwanake eho mũrata wake agĩũka akĩnjũria atĩrĩrĩ tondũ onire Mwangi akua indo kaĩ kwĩna ũru ngĩmũria hai koguo nĩ wakuire rĩu nĩwona mũrata wake nĩwe okire akĩnjũria nĩwanyita ngĩkira ndakira rĩu ngĩrigo ngũmũhũrĩra thimũ ndĩmũria atĩa nĩwanyita ngĩkira nikanyamaza no nĩ na stress hĩndĩ ĩyo nilikuwa na stress sana tondũ ndambire ngĩhingĩra nyũmba ngĩrĩra tondũ ciana ciarĩ na thirĩ wa cukuru wanyita by that time walikuwa academy ndarĩ na thirĩ wa cukuru ndatiga ũtarĩ mũrĩhe nyũmba ndĩarĩ ndĩhe na ndĩna thirĩ ũrĩa wa prison wa nduka-inĩ
ngiona muturire ni wanyumira ngirigwo atiriri gwika atia ngirete ako nyumba nililia like 2 days nditaumaga nyumba ngikira ngora yakwa ngihurira mamu thimu ngimera makenjuria athire ku ngimera ndiowe na ndikumwetha na ndikwenda kumenya okora ni wakoragwa nguweire muturire wakwa riu reke ngui no ndimwetha tondu mundu murume akinyete kuruta indo nyumba agathie agwethete agakwaga ngira mamu ndimwetha ngoro yakwa ikinjira atiriri undu wa mbere uria ngwika ni gucenjia ciana cukuru nikawatoa ile private walikuwa nikawapeleka public school iko tu hapo Mururi inaitwa Gashadha nikapeleka mtoto wa class 4 na class 2 hata kasichana kalikuwa class ndari ile tena muno tondu kaire tukajira gatiriri kai mama nitafika mguu tondu agiragwo ni ngari before ngemwira utajifundisha tu kama wale watoto wengine siku na watoto mnasoma nao wa Mururi utajifundisha tu kama hao watoto na mwana wako akiadapt na akiabiri gutia kasukuru ndio tena bia mwana class 4 gutire kondu angithie atari na kindu gietagwo names number names number ri etiakire cukuru ria mari ni ndingiheo names number tondu ndathi ndatarirwo kwari na thire wa 9,000 atariri tukirigwo atiri ino ni cukuru ireta 9,000 na kukura ndamatwara ni marete registration fee matire uniform na hawana chochote kirigwo gwika atia kiigwa muturire wa nyumira pio seriously kumiro ni muturire Niwe ni kithisa maundu magiragirwo ni andu ni magiragira maundu no at the end of the day ngai no amarutaga ona wewe urathigera maundu macio undu ni ati ngai no arituma uhituke na undu ucio ukoro uri wa kuriganira so ndaguthaitha tu umiririe ngira mbere na gutwirorera na please subscribe to our YouTube channel nigetha ugakoragwo for every content unakuwa alerted that imewekwa like our page na keep on following us tutiraria ni gucokeria ngatho Spencer Limited athondekia irio cia ng'ombe cia nguvu ng'ombe yaku ukimigurira ikoragwo iri sawa igamitaga kinya ritwa so reke tuthikiririe riu ni warikia mwana ni wacenjia na ni warigwo kuria gutwara uria gwika ndarigo uria gwika hakiri kinjira atiriri ni ndauririe ciana cukuru niona gutire handu ndathire ngimuriria cukuru niwe wekite atia wamuririe haya riu ni ngithingira mwarimu atiri ngithi rukuma thomagira academy iyo ngira mwana cukuru atiri ungieka atiri uhe names number ufuate ura wari haka cukuru tondu nani ndarigwa akwa na ndiu kuria ke ari akenjira ndangimufuata names number ni wetu magetho aheane ke besa ni mangirigwo gwika atia ni ngiamba ngithi cukuru kuria ndatwarire ciana primary ngira mwarimu please ndukanyingatire mwana ni undu wa names number ni ngwibanga mwarimu ucio ni anjiguiriire tha seriously piu tondu ni andaithirie niwe wandaithirie nginya uria nguona names number na ngai no mwega na ni mwihokeku tondu no ndacokire ngimiona na ndamiona na mwana akiendelea guthoma riu kiria matari mathomaga na uniform riu cia kuru ino engi riu bidiira ndari nyambe ndihe mbeca cia registration fee kuria tondu itiari nyingi ndirikanaga it was 2000 uyu wa grade 2
1000 na huyu wa grade 4 1000 lakini kuzipata ni shida tondu ndina roni rura ndirari rwa premium haya magikara cukuru huyo mwalimu ni mzuri kabisa juu alinivumilia na akavumilia kabisa kinya ngĩbanga no ndirakwĩra thĩna tikuo wathirire nĩ ndambirie gũtengerio nĩ andũ acio a premium magokaga hau makenda nginya gũkua indo ciakwa magathomera makanjĩkania matharau ũũ unajua hii matharau ya watu wa loan mokaga magasalaud hau duka-inĩ makaiyũra ũũ na sina pesa na sasa watu wote wanakuona na watu hata walikuwa wanatoka kwa maduka kujiangalilia nimekuja kuchotwa ngehinyĩrĩria ngĩrĩha ndarĩha like 2 weeks late ngiona mbeca we uria uthaga kiama ukaheo mbeca ngiheo 10,000 ngiuga na tondu ndi murutu nduka ino mbeca muno ngiriha andu acio ina no ndirarutire cia ciana i ndikwamba kuriha premium ngwamba gucokia andu stoko tondu no na faida niguo nguonganiriria ndimarire no ndamahe mbeca ngutigo nditari kindu gia kwendia ngiamba ngigura stoko Tũthiĩ ndĩ Kutus ithiĩte kũgĩra indo cia 10,000 ndagĩraga Kutus nĩ ũndũ wa transport. Niĩ ndĩ Kutus rĩ ngĩgĩra indo. Ndagĩra indo ndatigĩte kana gaka kanini mbĩndĩkĩa. Ngĩũka ngĩiga indo nduka-inĩ ona ndiaciohorire katoni ngĩamba ngĩthi nyũmba. Ndagĩrĩte lunch. Ndathi nyũmba ngĩkora nĩ gũcokirio mũkondoro metha yani zile vitu zilikuwa zimebebwa ziko kwa nyumba tondu okikufuri no area ile ni andiana tindanira riu ni ndakorire indo ke ni ciacokio nyumba hai ndakora indo nyumba kitu ya kwanza ilikuwa kupigia mamangu simu kimna hai mam mwagie ndirona tacokirie ke now it was like after how many 2 weeks athire 2 weeks ndumira nĩ aragia hĩndĩ ĩyo asa ona tutiraganĩria tukiranĩire ki ningĩkora indo nyũmba ngĩrigwo indo ici ciacokio nĩkĩ ningĩkira ndoka hwaĩ-inĩ rĩ ndahingire wĩra kĩndũ thinacara ngĩthi nyũmba ndathi nyũmba ndambaga gũthambia dish cia ciana rĩu kũrĩa itiragĩkua irio ndambaga gũthambia dish ciao cia gũkua irio rĩu ngambia kũruga ndikariganĩrwo ndarugaga mũcere wa cabbage ũrĩa mũndũ atinangagia cabbage ngĩigua mũrango wa kathuro ngĩũria Newton nĩ kwani unaenda wapi kai ngiona tiwe nikaona ameingia ngĩrigwo atĩrĩrĩ huyu mtu after all that time na after venye nimestruggle amekujia nini ngiona asa niyo ndigwĩtĩkĩra gwĩka atĩa gũikarania nake kĩ nyũmba ĩmwe o kare ageithire ciana akiuma ngĩmenya haha itihe ngĩoya bag nĩona kabagi ga gũkua na mũgongo ngĩkũnja nguo ciakwa iria njega nguo iko ngĩkĩra kabagi-inĩ ngĩthi ngĩiga nduka-inĩ ngĩhingũra nduka ngĩiga ndaiga niĩ ngĩcoka nyũmba tondũ rĩu ndũngĩthi na ndũmenya kana nĩ egũcoka niĩ ngĩkira tũkĩruga ciana ikĩrĩa na igĩkoma kĩndũ thaa 3 ngĩigua rĩngĩ karenji gaka ndũgo ndarĩ mũhingũraga thĩ rĩu ahingũraga gatagatĩ ngĩũria ni nani ngĩakia security light ngĩcũthĩrĩria atĩ ngĩona nĩwe ngoro yakwa ĩkĩnjĩra ingĩre nyũmba aingĩrire na ni ngiuma nanyita aikĩra ndauma ũtukũ rĩ ndathire nduka-inĩ tondũ ndamenyire kũrĩa ndathi ona ndiarĩ mwĩthambu o ũrĩa ndarĩ mũthenya ndathire nduka-inĩ ngĩoya kabagi karĩa gakwa na ngĩhinga nduka ngĩthi Mwea nilienda usiku ndathire kwa a friend yakwa ngĩthi rĩu ngĩmũhe nĩ mũtumia ngĩthi ngĩmũhe karũgano kau akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩweka wega nĩ kuma tondũ thukũ ici andũ ona nĩ maroraga no korwo nĩ kwathiĩ omirwo nĩ maica ona ũkĩa kũrĩkĩri na arĩkĩri ciana niĩ ngĩgĩa stress rĩu ngĩũria Mwathani ngĩkorwo ũragĩte ciana ciakwa ndĩngĩka atĩa
Kacoka ngaigua ngoro ĩranjĩra atĩrĩra tondũ no ciakenda kũraga nĩorage ngĩikara kũu kwa mũtumia ũcio 2 days ngĩmwĩra nyina ndarĩ niĩ ndigũikara gũkũ na gũtirĩ ũndũ ndĩreka na Prinia maratinda makĩhũrĩra thimũ ũrĩa ngwĩka nĩ atĩrĩrĩ gwetha wĩra kinya nyambe menye ũrĩa arenda na ndingĩona wĩra ngakũmaga kũu thĩinĩ ndĩtakaumaga the better tondũ for now mimi sina pesa za kutafuta nyumba na niĩ ndingĩcoka nyumba ĩyo kũgĩra nginya mĩkondoro ya gũkomera akĩnjũria rĩu tũkĩambia gwĩka mathabu nũ ũngĩtwethera wĩra mũrata wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ kuna place ingine na huko Kemunye kuna hoteli na hiyo hoteli mtu hatokangi ndani wĩikaraga kũu ngĩmwĩra mandũnjũrĩri kana kwĩna vacancy akĩnjũrĩria kwarĩ na vacancy ngĩrwo thiĩ ndathi ndakorire mũthuri mwene o mũthenya ũcio tondũ ndarĩ na nguo akĩnjĩra nyambĩrĩri wĩra ndoko ndathire ngĩona kũra ngũiga mbari gwa gũkoma na ngĩcoka ngĩambĩrĩri wĩra na ngĩruta nilifanya kazi huko like 2 weeks horetie thimũ gũtarĩ mũndũ ũramenya kũrĩa ndĩ na hĩndĩ ĩyo ciana ndigĩte taũni icika na ithe ndũĩka nĩ acitigĩte nĩndiũĩ ndũĩka nĩ thiaga cukuru ndiũĩ rĩu we ũrĩa ekire ahũrĩire mamu thimũ akĩnjĩra amenye nĩ thire na ndĩmũtigĩire na ndĩna 2 weeks no rĩu arĩte mami mbere no mageri kũhũrĩra thimũ nĩ ndĩmteja tondũ rita rĩakwa rĩa mbere gwake thimũ ndakorire missed call cia my dad 11 I tried calling you ageragia almost every day ngerigwo atĩrĩrĩ nĩ ngũmahũrĩra kana ndimahũrĩra rĩu tondũ ndarutaga wĩra ũcio ndĩna stress kwanja ta mũthenya wa Sunday mandonaga customer moka na ciana ciao kinya ngaigua ta ndĩngĩringĩka karigwo kai rĩu ici nĩ ciana ciene ndĩrarugĩra ciakwa iko ngaga thayũ seriously igĩkinya handũ ngiuga we reke njakie thimũ ngĩakia thimũ ndakia thimũ ngĩhũrĩrwo thimũ ndahũrĩrwo thimũ ngĩũria atĩrĩ Joyce wĩ bata na ciana ciaku nĩ a friend erĩtwo nĩ mũtigu ciana ngĩmwĩra ndĩ bata nacio no he handũ hakinyaga ũkona ndũgũkua nĩ cia nĩũndũ wa ciana akĩnjũri thĩna nĩ ndũ ngĩmwereithia karũgano akĩnjĩra tigana na mũndũ mũgima coka ũrore twana tũtirĩ na mahĩtia ngĩmũria atĩrĩ ngũmarorera kũ na nĩ gwake marĩ nĩo ĩrĩa agĩkira akira akĩnjĩra atĩrĩrĩ akira akĩnjĩra atĩrĩrĩ njoke ngiuga aca ndigũcoka na kwĩĩra gwakwa o mũthenya ũcio ndirikanaga kwarĩ kĩndũ thinacara cia hwaĩ-inĩ mami akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Joyce ũguo ũreka biũ nĩ wega mami no gũitirwo nĩ ngoro akĩrĩra kĩrenga thimũ arenga thimũ kĩndũ thaa ĩmwe gĩthiĩ rĩngĩ hũrĩrwo nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ akĩnjũri Joyce nĩ thĩna wa ndũĩ wĩnaguo wĩkũ njĩra harĩa ũrĩ ngũgĩre tondũ ndamahenagia ndĩ mĩrũ ndiendaga kũmera kũrĩa ndĩ matigoke kũngĩra akĩnjĩra njĩra wĩ mĩrũ ha ngũgĩre ngĩmwĩra ndũkangĩre ndũmĩra tigiti nĩ ngũ ndagĩka 10 igĩthira mbeca ciarutire rĩtwa rĩa baba ngĩmenya mauma na baba ngĩmera rũciũ kĩroko nĩ ngoka rĩu gwitũ mũciĩ gĩcagi niĩ ũtukũ ũcio ũngĩkoma kĩroko gũgĩkĩa tũgĩthi tũkĩrĩkia njuti cia wĩra-inĩ cia kũu mũkawa-inĩ tũgĩkora wothe twekaga kĩndũ thaa thita director mwene mũkawa ũcio agĩũka ngĩmwĩra ndahũrĩrwo thimũ nderwo kwĩna kaũndũ emergency nyinũke mũciĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũgũcoka ngĩmwĩra ndigũgũ promise nĩ ngũcoka no njũke rũciũ akĩnjĩra hatirĩ na thĩna thiĩ niĩ ndianakua indo ciakwa ndathire ũguo ndakuire o kabagi ngĩinũka
ndainuka ri riu kwanyu kuria ciari riu kuria njiarĩtwo riu kwa dadi na mama ngĩinũka ndainuka ndakorire baba mami na sister yakwa na brother yakwa makĩnjũri thĩna nĩ ndũĩ ngĩmahe karũgano mami akiuga na tondũ tikwe gũtũikarithania kĩa hinya ĩ thimũrũri njethe nyũmba nĩ mekũndeithia kwamba kũmĩrĩha ndĩtha ngĩmera ĩ rĩu mami nĩ ũndũ wa ciana ũrĩa ciaheraga rĩ arĩ ambĩte agatũma kairĩtu ka my sister gakamaikaragie nĩwanyita tondũ nĩ maheraga matiarĩ mũndũ wa kũmahũrĩra nguo cukuru kũharĩrio kĩroko ithe wao hĩndĩ no rĩkuo rĩu harĩa ndarakarĩire biũ biũ duration ĩyo yothe ndĩtarĩ kuo athiaga nduka-inĩ akaruta indo agathiĩ nacio wendu o ici cia nduka nĩwanyita niĩ ona ndiũĩ kana athiaga kwendia kana atwaragĩra arata make rĩu ndarigirwo atĩrĩ ngũtiga ciana nguo cabi cia nduka na ciana nĩ ndũĩ nene niĩ ndacamĩte indo ciothe cabi cia spare ciarĩ o kũu nyũmba ndakuire iria ndarutire nacio mbagi mama moka twokire namo kũrĩa ndandĩkĩtwo rĩ ndamahenirie mami ũrĩa ũnjikaragĩria twana ndaraigua wega nyambe nyinũke mũciĩ ngaikarie ngĩrutĩrwo indo ciakwa ngĩheo na ngĩheo mbeca iria ndarĩ ndutĩire wĩra rĩu ndaheo twauma na kũu twokire Mũrũthi direct tondũ nĩ ndetigagĩra gũthiĩ nyũmba ĩrĩa kwĩrutĩra indo ndakae gwĩka atĩa na ndiũĩ ũrĩa abangĩte tukikinya arĩ mũru already hatukumpata kwa nyumba. Alikuwa amejua utakuja? Alikuwa amepigiwa na brother yangu simu akimwira Joyce nitwamunyita na niturokoe ciana ciake tondu ndangĩikara nyumba ya iriori brother yakwa akĩmũhũrĩra thimũ akimwira nitwakinya Mũrũthi wĩkũ akiura na akĩhoria thimũ amwĩrire atĩrĩrĩ nĩ njũĩ indo ciakwa ndute kĩrĩa gĩ gĩakwa kĩrĩa gĩ gĩake ndigio kũu nĩ akũgĩra rĩu nyũmba nĩ ndiũra maririe na mwene angona nyũmba ĩyo ndianarĩho mũtumia ũcio angona nĩkuo acamire mbeca icio if I'm not wrong na kwarĩ nginya na bill ya thitima niĩ kũrĩa ngomborete nduka rĩ kũu igũrũ kwarĩ na nyũmba vacant ithuothe o ũguo twarĩ tũgĩikũrũka kwa mwene nyũmba ĩyo tũkĩmũria kana nĩ ekũheo vacant akiuga hatirĩ na thĩna rĩu ndaikaraga nduka thĩ na nyũmba igũrũ akĩhe nyũmba ahe nyũmba ningĩ ngĩthamia indo ciakwa ngĩruta kĩrĩa gĩothe gĩ gĩakwa ngĩmweherera rĩu ngĩtiga ciake ningĩ ambĩrĩria mũtũrĩre wakwa ndambĩrĩria mũtũrĩre wakwa mũthenya ũyũ ũngĩ the following day ngĩhingũra nduka ndahingũra nduka ngĩkora endetie indo kila kitu yenye ilikuwa ya maana kama vikombe hizi za kaulo water sets hizi madhamos kubwa zote alikuwa ameshauza zote hakukuwa nazo ngĩcoka zero rĩngĩ mweri wa mbere ngĩrĩhĩrwo nyũmba nĩ mũciari na wa kerĩ wa gatatũ ngĩka mathabu ngiuga atĩrĩrĩ ndikũhingũra nduka ĩno reke nyambe ni hustle nikatafuta kazi ya kuhustle ngĩambia kuhustle ngĩandĩkwo rĩu ndandĩkaga nyone mbeca cia kũrĩkĩria premier no maranjetha ndihingũra wĩra nĩ ũndũ wao nĩwanyita rĩu ndingĩahotire gũikara wĩra-inĩ tondũ ona ndaikara nĩ gĩthagathago na Ngai no mwega rĩu tondũ kũrĩa moĩ nyũmba mokaga magakora ndirĩ kuo no matianamenya kũrĩa ndathamire ni rĩu ciana ciauma cukuru na ni ngathi kuhustle aka kadogo na kapeleka bebekia mimi naenda kuhustle mimi nikafanya hivyo mpaka nikastabilize tena na ngicokia wĩra wakwa na nimekaa vizuri na watoto wangu ingawa kuna tu challenge tu turia tutagaga na hapo sasa ndipo nimefika sasa mpaka wa leo sijawahi muona na nĩigua ũhoro wa ciana rĩu ndũmenya kana kũrĩa arĩ kana arĩku ni ndiũĩ na tutionana rĩu ũbiraga atĩa we
ni ndibiraga mimi yani no ria mutiganaga na mundu kaigwe wena ngoro nĩ nditũ imagine hakuna kitu na filingi hata kuota hiyo yani uliweko kiundu ni mundu ukona huyo hata sio rafiki ni kama mnyama akiroho yangu ilinama kabisa niona ndigwaga kana atia ciana ciakwa na nicio iheaga stress ni moragia ithe ni mamuragia kairitu niko kamuragia ngikera gegwika wega ndikohere nguo na bagi o hara stage ri athia mwethe tondu tweragwo ikaraga kura itoini tunaire tunyitanaga lakini hawa wengine hawananga shughuli wow no igwa story na ti story ni rwano rwa mundu so ungigwa onawe hindi ria warituhirwo fiu ari undu Ngai etereire aguteithie ukiruke gikiro kiu ni akirukire maundu macio mothe na riu ri hata kama struggle ziko at least ako hapo na watoto wake na at least wanasoma it does not matter wanasoma aje but wanasoma wanakula wako sawa so nakusihi pia wewe shikilia hapo so thanks so much for watching keep on watching keep on subscribing keep on liking and sharing what you are on so thanks so much God bless you so much welcome